Bũrũri wa Kenya ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũringĩria andũ aingĩ kũhingũra mabiacara mao ĩta njĩra ya kũnyihia mwatĩkano mũnene wa andũ magĩetha mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ona kũhana ũguo, ti kĩrĩndĩki gĩkĩgucagĩrio kũhingũra mawĩra mao nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia kwanjĩrĩria na angĩ gwĩtigĩra mĩambato na mĩikũrũko ĩrĩa ĩkoragwo kuo kĩharo-inĩ kĩa Wonjoria. Gwakinya nĩ mawĩra manene, atumia aingĩ mahotaga kũrika kuona kwĩginyana, aingĩ magĩtigĩra kũgeria ũndũ mwerũ. Ona gũtaria ũguo, gũtiga angĩ mekũrika kuo marĩ na itanya rĩa gwĩtheremia ona matũngana na mĩhĩnga ĩrĩkũ. Safari-inĩ tukiume-inĩ gĩkĩ tũratũngana Reverend Pauline wa Mwangi, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa anini marĩ kĩhĩtĩto-inĩ gĩa gwetha ũtheremu Wonjoria-inĩ. Ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũciĩ mũnene wa Nakuru nĩkuo gũtũngana nduka cia kĩrĩa cioĩkaine ta Nakuru Writings, ũrĩa we mwene aratarĩria. Wĩ mwega mwĩroreri wa Kameme, rĩtwa rĩakwa nĩ Reverend Pauline Nyambura wa Mwangi. Ndĩna kambuni Nakuru ĩtagwo Nakuru Lighting and Interior Center. Tũndiraga na wĩra wa interior basically. Gĩkundi kĩmwe kĩa arĩa matanjagia biacara nĩ kwaga kũmenya kĩrĩa marenda. Watuire itua atĩa rĩa kũiga wĩra ũyũ? Biacara yakwa ndanjĩrĩire na biacara ya curtains, na mweke ũrĩa ndonete nĩ tondũ ndethaga curtains ciakwa cia nyũmba. Then ngĩthiũrũrũka Nakuru yothe ngĩaga. So ngĩenda gũthiĩ Nairobi kũgũra curtains. So ngĩona hena mweke wa kũrehere andũ quality curtains Nakuru. Hau nĩho ndonire mweke wakwa wa curtains. Niki gĩa gũtindĩkire nginyagia kũingĩra kĩharo gĩtendetwo nĩ atumia aingĩ? Number 1, ndambire ngĩona need ya quality curtains. Tondũ nĩ kwarĩ na curtains Nakuru, but ndionire quality ĩrĩa ndacaragia. So number 1, ndonire need. I mean, as a business person, ndonire need. Then, as a woman, ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara nyũmba ũguo atĩ ũhũrage ũtũkuo ũkĩongithagia ciana. Aca, wagĩrĩirwo nĩ gwetha gaciringi gaku ta mũtumia. So, ta mũtumia rĩ nĩ wega kũruta biacara tondũ nĩ ũkũrehe nawe kĩndũ on the table in the evening. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ nditi ciaguo, na tũtarĩrie mĩhĩnga ĩrĩa watũngania nayo thutha wa gũkũrithia kĩoneki gĩaku. Of course mathĩna maingĩ arĩa andũ maugaga ũhoro wamo nĩ mathĩna ma mbeca. So no nginya ũkorwo na capital, na to nginya ũkorwo na millions nĩgetha wambĩrĩrie wĩra. Mũndũ ambagĩrĩria from the point at where you are. Noguo nĩguo ndekire. Ndambĩrĩria na tũbeca tũnini mũno, actually nĩ rũni ndakombire. Tondũ wa mbere niĩ as Pauline ndirĩ guoya wa investment kana wa kũ-invest. Koguo ndathire ngĩkomba mbeca, group ya atumia ĩtagwo Njorua Women, ngĩmera ma fund na makĩhe 400,000 na hau niho ndambĩrĩirie biacara yakwa. So the biggest challenge ĩkoragwo capital. Andũ othe a biacara nĩ capital nĩyo mũndũ onaga thĩna. Kũrĩ mũndũ watũngana inyuĩ rita rĩa mbere rĩ, ũngĩmwĩra mwĩkaga atĩa? Tũndiraga na curtains cia nyũmba, tũkadeal na carpets, tũgacoka tũkadeal na matawa. Basically twĩkaga maũndũ mothe ma interior. Ũndũ wothe wĩgiĩ interior, wallpaper, curtains, carpets, wall to wall carpets. Icio nĩcio basically tũndiraga nacio na matawa. Indo cianyu rĩ, mũrutaga kũ? Wa mbere ndambĩrĩirie gũ-source indo ciakwa ta curtains locally rĩrĩa ndambĩrĩirie biacara, but ngĩcoka ngĩrealize tondũ capacity yakwa nĩ yaneneha financially na customer the customer nĩ maingĩha. Rĩu ngĩona handũ ha gũ-source locally rĩ, ngĩambĩrĩria kũreha indo ciakwa kuma nja. So mostly ngĩraga indo ciakwa China and Dubai. Aingĩ maigua kũrĩa ũrutaga indo ciaku no mende kũmenya mũno mathogora maku matariĩ atĩa. Tarĩu okorwo nĩ ta curtains twendagia per meter kuma ciringi 800 mita ĩmwe, then hamwe na gũtuma tũtiendagia kĩo ndiendagia material, yendagia curtain ĩndume. So ndũngĩũka nduka yakwa ũnjĩre ndinĩrie material mita 5 ngetumire, ndiendagia material, mostly nyendagia curtain ĩndume. So nyendagia kuma 800 up to 1300 per meter curtain. Okorwo nĩ matawa, twĩna tawa wa kuma 2,500 nginya rĩu o mbeca iria ũngĩenda gũtũmĩra. Tondũ twĩna matawa ma kuma, yani all prices, kuma 2,500 mũndũ wa kawaida, 3,500, 4,500, nginya harĩa ũngĩenda gũ-spend. Kũringana ũrĩa tũrona handũ haha, nduka ciaku irĩ taũni-inĩ ya Nakuru.
uguo nikuo customer aku othe meguku Nakuru. Twambirie na customers a Nakuru no riu tutheremete piu turutaga wira nginya Nyahururu, Nairobi, Kericho, but mostly miena no ya Eldoret Western, but gutiri haru tangiruta wira hare hothe tuona opportunity tondu wira witu ukaga warikia tu nyumba yaku weka tu plaster na wahaka rangi hau niho tuingagirira. That means wira witu no ukorwo wi anywhere tondu nyumba ciakagwo everywhere, so we deliver kundu guothe. Ikeno gia Paul ni gukorwo ahete andu angi mweke wa kwethera mugate wao wa muthenya. Wa mbere ndina nduka ithatu Nakuru, koguo staff akwa ni andu nyandikite andu 20. Yes, na hamwe nani 21. Ni mihinga iriku tunganaga nayo ukiruta wira uyu waku? Taru industry yakwa tondu indo ciakwa ciothe ndeha kuma nja. The major thina uria twina guo right now kana ni uria hore tungicamania naguo ni thina wa importation. Kwina thina muingi muno port-ini itu tondu ni uguthie ukarehe rigi ugathie China ukarehe mirigo from China nginya Kenya, mirigo yukana kindu ta 6 weeks. No ni ukuona murigo ucio wakinya port, the clearance is a big problem. So thina munene muno right now ni clearance ya mirigo tondu murigo ucio mareke tuge like from Dubai to Kenya utekaga wiki 3. No ni ukuona murigo ucio wakinya port urani ta mieri 3 port. Ni wikirie besha hoshi ya biashara riu kuona besha ni cirakoma muno. Riri ni rikari ya Pauline kuri thirikari itu. Ni thirikari ingirire ihote gutu clear mirigo na ihenya nigetha murigo wakwa uma Dubai. Ndathie Dubai taru ndathie Dubai this week ta wiki igithira 5 kana 4 ngakorwo na mirigo yakwa nduka-ini nigetha capital itige gukoma muno port. Kuria tumia aria marakwirore no mende ona ukuingira kiharo kia Wonjoria ri ungimatara atia? Ni ingimatara matige guoya tondu kiria gitumaga andu aingi ta atumia twitigire kuingira into investment kana into business ni guoya. Ni guoya twitigira the unknown, yani kindu taramenya niki uretigira tondu wona need handu okorwo ni kwenda ku meet need iyo ri no muhaka umenye andu aria meet need iyo, so tiga guoya, ingira biashara mutumia utari na guoya. Kioneki giaku? Kioneki giakwa ingienda kuhingura nduka ciakwa in every major town. Taru ni ndina mubango wa kuhingura nduka Eldoret, ndina mubango wa kuhingura nduka maybe Nyahururu tondu ni njonete ndina customers aingi maraima Nyahururu, ndina customers aingi actually tha ici twina wira turaruta Nairobi, so no nyende outlet ingi Nairobi na I would want no nyende gwika biashara yakwa matauni-ini mangi. Ciugo cia kuinikiriria ithuĩ twĩ Nakuru no uthie Facebook page itu itagwo Nakuru Lighting and Interior Center, na twina Facebook ingi bado itagwo Nakuru Carpet Center. No wigire tu into our Facebook page ni ukuna varieties ya indo iria twendagia, na no utunyite na namba ya thimu 0724135557. Iyo niyo namba itu ya thimu, na ungenda gucerera nduka citu Nakuru taru ino hau turashutira ni nduka itu imwe na iha hakuhe na Mache Hardware opposite Shell petrol station, na twina nduka ingi haria Resma Plaza urorete Nuru Palace. Icio nicio nduka citu Nakuru. Ndirenda ku welcome andu othe moke muone kiria twinakio. Twina indo njega muno na riu gwitu nduka itu we specialize na quality. Ingienda atumia othe maigire biashara, ndugaikare nyumba ta mutumia. Ni uguo one de introduce de pastor de mutumia de nyina wa ciana na maundu macio mothe ni hotete ku balance. Koguo ingienda gwikiria atumia challenge, tiga igũikara nyumba atumia, ukai turute biashara na yatukurie bururi witu na ciana citu cihote gwikara miturire miega. Gutige na ciugo ciigirwo ni Anerune akiuga atiri mundu wothe enda gwikara gacũmbĩrĩ-inĩ ga kirima no gukena na gukura cionekaga rugendo-inĩ rwa kwambata kirima.